Kamiti ya bunge IGII nĩ ĩthire na mbere na ũthuthuria wĩgiĩ wendia wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro kũrĩ arĩmi kũhĩtũkĩra makũmbĩ ma bondi ya irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB, kũrĩa ũmũthĩ macemanirie na arũgamĩrĩri a kambuni ya Supreme Solutions ĩrĩa nĩyo yathondekire makunia marĩa mahũthĩkire gwĩkĩra na kwenderio gwa bataraitha ĩno, arĩa kuma kĩambĩrĩria mahinyĩrĩirie matiakuruhanire na njĩra yothe na wendia wa bataraitha ĩno. The content, you said your content you're not responsible, but you are responsible on the packages. And you said the only person you have dealt with is KEL Chemicals, not any other person. Did anybody order bags for any other fertilizer apart from the subsidy one? Yes, we do. You are doing for other companies. For which one? Which one and which one maybe? No, we are doing like Interagro. We are doing for YARA Africa. 1 acre fund, we are doing for them fertilizer bags, but they are not under subsidy. Omwe wa maũndũ marĩa rũhonge rwa kũnyabara wagĩrĩru wa indo KEBS rwamũrĩkire ta kwaga gũkinyanĩria ikĩro gwa bataraitha ĩno nĩ makonia marĩa mahũthĩkaga gwĩkĩra bataraitha ĩno, ũndũ ũrĩa Supreme ĩgĩtetera yugire kambuni ya KEL Chemicals nĩyo matarĩ na marũa marĩa magĩrĩire kuma rũhonge rwa NEMA nĩguo kũmetĩkĩria kũhũthĩra makonia mena tũratathi twa mĩnyore thĩinĩ wa makonia ma bataraitha. So they don't have, I think, the NEMA approval for the liner. Oh, so it's lack of NEMA approval for a liner. I think because for the liner must be need the NEMA approval for the manufacturer of the liner and also for the users, not the manufacturer who is manufacturing the bags. This NEMA approval has to do with the use of plastics or what? Actually, for NEMA, because the polythene was banned, so for industrial use, you have to get approval because of the ban that was there under plastic. Igũrũ rĩo Supreme nĩ IYEHERANIRIE na makĩria wa makonia 1,500 marĩa kambuni ya KEL yahũthĩrire gwĩkĩra bataraitha kuona tio mathondekete. Amu harĩ makonia marĩa KEL Chemicals yametĩtie no makonia 68,000 mahotire kũmenderia. Rĩrĩ rekondi cia thirikari cionanĩtie mendirie makonia 1,500 ma bataraitha gũkĩra na mbeo kũrĩ bodi ya NCPB. As we have stated what we supplied to KEL Chemicals. So it's very hard for us to reconcile the difference since we can only give the facts on what we supplied. So any excess we are not in a position to explain since once we deliver the goods we can't know the number of goods in store of KEL Chemicals. Ũthuthuria wĩgiĩ bataraitha ĩno no ũrathiĩ na mbere kũrĩa nginyagia rĩu ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya NCPB Joseph Kimote na maabitha angĩ a bodi ĩno marĩkĩtie gũikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.